thutha wa ndeto kumbũka atĩ makĩria ma ciringi birioni 2.5 na iria Akenya maigithĩtie mũbango-inĩ wa boma yangu harĩ nyũmba cia Mbei ya Thĩĩ nĩ cirutĩtwo nĩ Akenya. Rĩu thirikari kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki Charles Higa nĩ ĩtĩkĩte gwĩtetera na kuuga gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini kĩa Akenya na namba ĩrĩa nene ya Akenya nĩ marĩkĩtie kwĩhurĩria nyũmba ici o ũrĩa irathiĩ na mbere na gwakwo. Within the same period of time where they are saying that there were 2.5 billion withdrawals, we had 5.8 billion savings. Si wanasema chema cha jiuza. Lakini kwa hii mambo ya nyumba sijui kwa nini chema jiuzi bana. Thirikari yugĩte ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra makĩria ma andũ milioni 1.2 na arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa nyũmba cia Mbei ya Thĩĩ nĩ megwatĩra nyũmba. Nyũmba ici rĩ tũciakĩte twĩ nawe in mind, we ordinary Kenyan. Ũrĩa ũkĩagĩra rũcinĩ ũgathiĩ ũkaruta wĩra na at the moment nyũmba ĩrĩa tu ũngĩona nĩ gũkũ slums. We are going to complete 45,000 units between now and December, and another 15,000 between January and June next year. Akenya na muno mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ moretio kwaga gũthikĩrĩria ateti arĩa wĩra wao nĩ kũhũra thirikari na tabarĩra ciayo, makĩũrio kũhĩmbĩria tabarĩra ici kuona irĩ na ũguni mũnene kũrĩ o. No kĩndũ kĩrĩa ndĩramũhoya mũtigetĩkĩre kũhenio. Andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũhenio na mũtigetĩkĩre kũgayanio kuma kũrĩ the rest of the Kenyans. You know? Tondũ harĩa tũrorete hena ũgwati. Tondũ nĩ tũradividewo mũno. Okay? Na tũgwĩkora twĩ wika. Those homes are real. Don't listen to the naysayers, don't listen to the politicians. Once you get your sectional title for that house, no one can take that sectional title away from you. Thirikari ĩthiĩte na mbere na gũteterithia wĩrutĩri wayo harĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na cikaro njega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.